Nĩ birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ kanjũ ya gũthũrima wagĩrĩru na wĩigĩrĩrĩku wa mathibitarĩ nĩyo KMPDC kwa ihinda rĩa thikũ 4 rĩu ĩkĩrongoreria gũtheria ũruti wa wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Hĩndĩ ya mũngũrĩrio ũyũ maabitha matakinyanĩirie ikĩro nĩ maikĩtio ngono gũkũ thibitarĩ 44 kuma mĩena ĩtiganĩte cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Nakuru ikahingwo kaimana kuona itikinyanĩirie ikĩro. Ndagĩtarĩ David Kariuki ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩno akiuga birigiceni ĩno nĩ ya bata nĩguo kũgitĩra Kenya kuona arĩa maikĩtio ngono matikinyanĩirie ikĩro cia kũrigita mũingĩ, na oho thibitarĩ iria ihingĩtwo itirĩ na marũa ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ irakorwo ikiheana motungata ma ũrigitani. Na harĩ thibitarĩ icio harĩ 44 tũkorete citakinyĩire ikĩro iria ciagĩrĩire na tũgacihinga. Ingĩ ta 16 nacio nĩ tũkorete onakorwo nĩ irakĩruta wĩra he mĩena ĩmwe ya mawĩra mao matararuta wega na nĩ tũhingĩte. Ũgakora ta harĩ andũ mathimagĩrwo laboratory indo iria maigĩte ti njige wega, kana ũgakora ndawa iria menacio imwe ti njega nĩ ikĩrĩtie thikũ, rĩu tũkahinga mĩena ĩyo, icio tũtihingĩte biũ. Na o tũgĩthiũrũrũka nĩ tũrakorire andũ 6 arĩa maraugaga nĩ marathondeka andũ kana nĩ mararigita andũ, no andũ acio twamarora wega tũrakora ti athomeru wĩra wa ũndagĩtarĩ kana wa gũthondeka andũ. Oho Kariuki nĩ augĩte nĩ mahingũrĩte wabici mũciĩ-inĩ mũnene wa Nakuru nĩguo gũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere birigiceni ĩno kuona kaunti ya Nakuru ĩna thibitarĩ makĩria ma 600. Othe me borithi metereire gũtwarwo magoti-inĩ nĩguo makĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire kuoywo gĩthirikari na kũringana na sheria, na nĩ tũgagĩcoka tuoye hatua ingĩ harĩo nĩguo andũ othe magĩkorwo makĩmenya mathiĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ marathondekwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire na arĩa mathomeire mawĩra marĩa mena. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Nakuru nĩwe ndagĩtarĩ Dan Wainaina nĩ atũgĩrĩtie itua rĩrĩ rĩa kanjũ ĩno akiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Andũ makĩria ya milioni 10 kuma Kenya ng'ima nĩ mokaga Nakuru nĩ ũndũ wa ũrigitani, na no nginya tũhakikishe ta thirikari ya kaunti atĩ andũ aya nĩ magĩũka makũgĩa na service ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha thibitarĩ citũ itigakorwo nĩcio cikũrehera andũ thĩna handũ wa kũmateithia. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.